Moria terere kai trekere magero arume magorage ngari na ithe tutindage tuhatutete na kahoa no ndawa maratwira tuhure na nio matwendagiria makaria mbeca citohuru tuthaitere taniende na miaka mirongo kenda na nindua kahoa ikarĩo na ng'aragu nyitagia mũthioni na ndirĩ na mũteithia Turenda uhuru atuteithie angĩkorwo kangĩ na gũkũ nĩkuo imĩte gatundu. Tũrarĩo nda nĩ ta ndaha ingĩkoguo mwana wakwa-rĩ nda nĩ nyingĩ mũno na ndikwenda kũmũkuhĩrĩria.